Amukira githimo rori wa jata thini wa tabarine ya githima kia muoyo ni nani njitagwo Martin wa Janet umuthi ndira kurehera mundu ugwitwo John Kibira na nikiona ndoka thini wa nduka iria ciendagio mathanduku. John Kibira ari mwendia wa mathanduku maria mathikagwo andu kana maria mathikagwo andu akamanyita mathanduku mau akamoya agathi kwenderia andu mundu arikia guthikwo na ngore tujitane nake nigetha twire atiriri aiyaga mathanduku maya niki mundu arikia guthikwo kwanyu muciĩ kana andu aria manathikwo ukaigua ati gucio wanaigua kesi cihana uguo ti kwi mundu urathikirwo muthenya wa ira arikia guthikwo muthenya uyu ungi gutire ithanduku ni riathie riu kwenda tunyitane thini wa tabarine ya githima kia muoyo umwe wao wanakorwo akiia mathanduku maya urona haha uguo na twire aiyaga mathanduku maya agatwara ku aiya mathanduku maya ari andagiria u aiyaga uguo niki giatumaga arute wira ucio gara hau thini wa tabarine ya githima kia muoyo ni nani njitagwo Martin wa Janet tabarira ni githima kia muoyo tunyitanire ndukari guthenga oro riu. Thank you murori wa jata thini wa tabarine ya githima kia muoyo maundu ni mega muno na umuthi ndakonda kwira jerete kundu to Kamukunji na ngakorwo ndina mundu umwe ugwitwo John Kibira andu wingi mana muigua maundu maria anakorwo agika bururi witu wa Kenya anakorwo akiruta mawira meho mawira uraigua nae mawira mau mundu ucio araruta ti mawira mega na ti mawira kinya bururi witu wa Kenya itikiritio na ti mawira mundu wa thi itikiritio gwika tondu ekaga atia andu mathikagwo marikia guthikwo agathie gathikuria andu acio akoya ithanduku ria mundu ucio wathikwo agitwara kuria gutwara na umuthi nikio twoka haha uguo thini wa Kamukunji nigetha atwire mathanduku maria aiyaga ni ta mariko na aiyaga ni gitumi kiriku aiyaga ni ngaragui kana ni kwiruta githite gwika mitugo teyo. Karibu sana bwana John Kibira. Thengi ndugu yako thini wa tabarine ya githima kia muoyo. Amina. Na wewe mundu wa Ngai niguo na wewe mundu andu makui na njira nene muno niguo na mageithie na njira ya ukuhico gotwire andu Jata TV ni ndamugeithia ni ndakena guka githima kia muoyo ndaragia na mwene nduka athondeka tariri endia 500 ngamucokeria na 40 na 400 endia ria mana ngarehe na 3 endia ria 3 ngarehe na 2 ithanduku rimwe tariri no rithikia andu kibau kuringana uria wira uhana rigathikira oko rigoka utuku rigathie na rigoka niguo wira uria wari wakwa na wira ucio warutaga niki wita mundu uhana uguo wita mundu roneka wi mundu nie ndaikarire ngiona atiriri handu ha kugiaga andu me muoyo kaba ndimaheage time nginya magakua na ngiona atiriri mundu warikia guthikwo ti andu ingi mari menya wira uriku na nikio giatumite nyambie biashara iriku biashara ya muthemba uyu kuna ithanduku riega urathie ukoya ithanduku riu ugatiga mwiri o uguo gegearite nie ndonire andu mararathwo muno na makio maici uria wari kutene wari wa kurathwo mundu akija bengi nikio ndekire mathabu ngiona atiriri kuri andu matari meciria uhoro wa wira toyu na nikio ndambiciririe wira wa muthemba uriku no ucio ti wira wa gwiciria ucio ni wira wina waganu thiini waguo tungiciria tondu ucio ti wira wa gwicirio riu ni ndaikarire ngika mathabu na nikio ndeciririe ngiona wega wa wira uyu nigetha ndendi ithandu arendi ithanduku riri ngaricokia endia ngaricokia riu gatagati wa wira uyu no wari na changamoto to ndaguraga ngathiti oro muthenya ngathoma na haria thutha nigetha ngakiona andu aria marikitie kuhuruka riu ndakiona mundu ngathiti-ini hwaini ndokaga maombolezi-ini andu anyu matua kurira ndakoragwo hau ona ni kurira ni ndarira gukira andu family kurirania na andu acio na ndio ni ucerire ta mobilize riu ni njokire kuuma uguo wira wakwa wari wa guthikiriria arakwiriire ku ngandika agathikwo ri ngandika ithanduku riake ni ria mbia cigana riria agathikwo nario ukaigwo ni ta ria mbia ta ici by the way ni ria mbia ta cigana ri ni ria ngiriga ria 50 igana ria 50 ni no wenderio igana mungi no guriciti riu ngiarikania no endia 150 ngamurehera na igana hwaini na wari mwaganu tuthi na mbere riu ukarora ngathiti riu ndarora ngathiti-ini no kaigwa arathikwo na mbeca ta cigana ria mbeca cigana riu mangigwi ni aguthikwo na tairi kinyitie 1,100 ndaheaga family yao 10,000 ngamatigira 10,000 acio makuireirwo tondu mandiko mandikite makauga handaga ikuria muri getha na tondu ngakigetha muci ucio ni ndamatigagira 10 mama tigira 10 tondu remenya no mare no ri cokia ndikoga kugetha muthenya wa mathiko ukandikithia 10 ngandikithia 10 yes riu muthenya wa mathiko niguo ndakorwo na wira muritu tondu twarumanagira na andu a family kuma mochari
nginya haria marithikana riu ndokaga family ikirira twi hamwe turarĩrania nao riu wĩra wakwa warĩ wa gũka njũkĩte ũguo rĩu ngeterera hĩndĩ ya mariuga nĩ thaa cia gũtwara mwĩrĩ harĩa irima-inĩ na niĩ ngoka ngĩinainaga o no wĩcirie ndĩ wa family ĩyo hĩndĩ no wĩkĩra thutira cia black cia mathiko o ndekĩra nginya gatambaya karĩa kairũ ta mũndũ wa family yani watigire wamenyora makehumba riu ndoka haha nĩndakinyaga harĩa irima-inĩ ngarora ũũ ngaringwo nĩ tha ngamenya wehurũka tuonane hwaĩ-inĩ rĩu muonane hwaĩ-inĩ nĩ Jesse wabangĩte ndarĩ na arũme anana arĩa tũrutaga nao wĩra rĩu andũ acio nĩo twateithanagia nao wĩra no rĩu acio othe anana nĩ macokire othe makĩũragwo no niĩ ndatigirwo ngĩamua ũira wako ũguo twarutaga ũtuĩke ũira kũrĩ anake arĩa angĩ mareciria kũiya kũmonagia atĩ for example njega no matige na macenjie angĩkorwo ndanaruta wĩra ta ũcio na ngatiga anake mekũragwo nĩ kĩtambo tũthereria hau ũguo ana macemanirie na mũtino wa gĩkuũ kũrĩa Maragwa mathiĩte Maragwa ĩno ya haha wetagwo Gakĩra Maragwa ya mahũrire haro ya gĩthigithanio magĩcoka magĩtinangio magĩcoka magĩcinwo na ũnjĩre atĩrĩ Mũrang'a magĩrĩte ki no ithandũkũ rĩagĩrĩtwo rĩa mũndũ wakuĩrĩire Dubai no watũmanĩte nini warĩ o wĩra wakwa na warĩ mũtũmani woma rĩu macinwo twatigirwo tũrĩ ana acio ana macinĩirwo Maragwa tũgĩtũgwana ana arĩa twatigirwo atatũ nao mahũrĩirwo rithathi Kenyatta Avenue Nairobi ĩno gũkũ tũrĩ wakũruta ithandũkũ ngari ya kũgĩrĩra gĩcererwo thaa 8 cio ũtukũ tũtiarĩ na ngari thaa 11 kĩroko tũtiarĩ na ngari tũkĩhaijaka ngari ya ngathĩti ya Nation nĩgetha tuone ya gũkua ithandũkũ rĩu na thutha wa kũhaijaka ndereba agĩthiĩ akĩra borithi nĩ ndatunyo ngari ya ngathĩti Lang'ata borithi maigua ũguo no gwĩtana metanire kumbe rĩrĩ ĩno ya borithi ĩngĩaria haha makũigua kũndũ guothe maumĩrĩte kũndũ guothe barabara rĩu mũnyaka ũrĩa ndarĩ naguo ndarĩ ngari-inĩ ya ngathĩti mwena wa thutha ngĩhura ithandũkũ ta rĩrĩ o ndarĩkĩtie kũhura na ngarĩikarĩra rĩu na ndarĩikarĩire no kinya Kenyatta Avenue no nĩ wagĩcenjirie ndwagĩcirĩrie nĩ ũgũgĩkua nĩ ndatigire ndiakĩhonokire ndĩmeraga nĩ ndahonokire tondũ nĩguo ndĩmeraga marathikire ũrĩndi mama na ithandũkũ rĩa mirioni 1 na poti 2 na ndĩromĩrĩria ngathi hathara ngĩonaga ũrĩndi mama mamũthikĩra rĩa 1.2 million na ndĩrakira ndĩromĩrĩria ĩmĩcoke ona rĩa rĩa 800 na rĩo ngĩũmĩrĩria ene mwana wahonokire nĩguo ĩrĩa mũtumia ũyũ wa mũthuri ũyũ Rusi yagiria mirioni 1 na ngiri 400 nĩ menyaga bei nĩ ngoragwo ndĩ na bei no ndatiga wĩra no ngirĩrĩo mũndũ no Ngai nĩ mwega nĩ akũhonokirie ndahonokire rĩu anake nĩ ngari yahũrirwo rithathi Kenyatta Avenue na thutha wa kũhũrwo rithathi ya mbere nginya ya mũico ithandũkũ rĩrĩa twaiyĩte nĩrĩo rĩandeithirie tondũ ndekire mathabu ma naihenya matonya makore njikarĩte thĩ gũgũthiĩ atĩa hau nĩho ndecirie na ihenya o ithandũkũ rĩu twaiyĩte ndarĩhingũrire ngitho ũguo ngĩrĩhingũra thĩiniĩ ta rĩrĩ rĩu ngĩhingũra ngĩtonya thĩiniĩ wa ithandũkũ rĩrĩ hata thĩiniĩ ngĩtonya thĩiniĩ wa ithandũkũ ta rĩrĩ na ndatonya thĩiniĩ ngĩkoma na ngĩtua nĩ ndakua biũ ũgĩkoma thĩiniĩ ithandũkũ ndakomire ndaeku thĩiniĩ ngĩcoka ngĩhinga haha ũkĩhingĩra thĩiniĩ ngĩhingĩra na haha ngĩcoka ngĩhinga rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthigari acokire gũtonya ũguo okire akĩhingũra ũũ gũthi kũrehe mũtwe wake ũũ niĩ twacemanirie live ndĩmũrorete rĩu mũthigari kuona kĩimba kĩmũrorete no kũringithia aringithirie akĩhinga nĩ thĩiniĩ akiuma akĩra arĩa angĩ thĩiniĩ kwĩna mwĩrĩ na nĩ ũrathigina makiuga rĩu eko nĩ OCPD waukire akiuga mwĩrĩ ũcio rutwo ũtwarwo mocarĩ rĩu magĩciria nĩ mwĩrĩ marandii naguo ndaiguire ndagucio rĩa mbere ngĩgucio rĩa kerĩ rĩu manguĩte ũguo igũrũ rami-inĩ na andũ maihũrĩte ũguo kwĩrorera ta ũrĩa andũ me haha ũguo ndaiguire thamiri ya njĩra tiga gũcumba aya nĩ andũ na maihũrĩte haha na mona kĩimba gĩokĩra mũthenya wa mbere taũni aya nĩ mũkũheana gĩtĩo hau nĩho ndaringire ithandũkũ ndĩ moko-inĩ ma thigari 6 ngĩringa pea makĩrekia Paragaca ngĩrũga nĩkĩ makiuga caitani borithi ihenya niĩ ihenya raia ihenya gũthiĩ raia kĩũra na thigari kĩũra othe nĩ gũthiĩ mathire ithandũkũ rĩkerekanio twatigire ithandũkũ barabara tũgĩtiga ngari ya ngathĩti o mũndũ agĩthiĩ make
Riu gucoka guthie atia? Ria muico riu ni ndetehire nginya borithi ino i haha o haha tuoka nja. Ino Kamukunji. Haha Kamukunji no borithi. No ni nderehire haha. Yes. Yukangira ucieci wa guku ni nderehe gwenda kuhonoka. Akinjuria kai wa kuhonoka borithi. Toro borithi gutikihonokagwo ni kuhohanagwo. Ngimwira ni kuria Ngai anduta. Ku ithanduku-ini riu. Niwe uma thiini wakuite riu. No wamenyekana na news ciandikwo. Neke tangatho breaking news. He mundu wa hena ici monagwo na ni matiga ithanduku barabara. TV mari breaking news. Ni ciake breaking news Kenya. Ati mundu he mundu wokira na tiga ithanduku na hena mĩrĩ yoragwo. Leo niĩ ndaikirio thĩinĩ na ngĩtwarwo igoti-inĩ na ngĩthitangwo na cira wĩtagwo disturbing the dead, kũgia andũ arĩa marĩkĩtie gũkua. Itharũ wagĩtua mũndũ mũkuũ au nĩ kũmagia nĩguo. Ngĩigwo rũmande thikũ 14 ndacokio nĩguo njanji anjĩrire no wĩtetere ũtanohwo nĩguo nderire njanji arĩa tũrarĩ nao nĩ gũcinwo maracinirwo angĩ marahũrwo rithathi ndiretwara borithi nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa. Ona njanji akĩnjiguĩra tha njera mĩeri 6. Ũikara mĩeri 6. Rĩu ũrenda kũnjĩra atĩ we anake arĩa ũrona hihi makĩhĩtwo mawĩra twĩho twa kũiya thimũ ũkona mwanake nĩ agũthiĩ agũtha mũndũ cuma maũndũ ta mau ũkĩenda kwĩra mwanake ũcio atĩa? Niĩ nyonaga anake makĩũragwo tũhũ ngamaiguĩra tha tondũ nĩkĩo ngoretwo ngĩruta ndaugire ndũmagĩre testimony ya ũrĩa ndekaga. Yani ingĩtua rĩrĩ ũndũ ũcio ndekaga ndiũtua wĩra wa kũgarũra mentality ya anake ũrĩa mangĩcenjia tondũ thikũ icio matini ũrakora anake itũ marahũrwo rithathi warora kĩrĩa maraia nĩ nonsense. Mũndũ arahũrwo rithathi akĩiya thimũ ngĩ nĩ kũiya TV. Rĩu niĩ ndĩmonagia atĩrĩrĩ atĩ Ngai no acenjie mũndũ kuma attitude njũru atuĩke mũndũ wa bata. Angĩkorwo niĩ ndaiyaga mathandũkũ we ũiyaga thimũ nĩ atĩ Ngai atangĩka gũteithia ũcenjie. Na nĩkĩo njĩraga anake arĩa maiya kũiya tũindo ngamonia atĩ no macenjie na matuĩke andũ ega thĩinĩ wa society. Na tũngĩrora ta wĩra ta ũyũ thĩinĩ wa Kenyans rĩ no ũtũraga kana hihi ũhoro ũcio nĩ wathirire? Wĩra ũyũ nĩ wathirire 7 mathira nawe ũkĩhonoka. Wĩra ũyũ nĩ wathirire ndigwĩciria hena andũ makoretwo makĩruta wĩra ũyũ. Ũramũrori harĩa ũmwĩre ona gũtuĩka nĩ ndĩraiguĩte he maragĩte rĩa mũtura Kiruzu no ti ndĩratũmanĩte. Nĩ ndaiguĩte nĩ magĩra rĩa mũtura no ti ndatũmanĩte. Nĩ magĩrĩte makĩnyitwo boni no ti ndatũmanĩte. Kũrĩa Eldoret ningĩ njĩga kũigua mathiĩte kumbũria makĩhũrwo no niĩ andũ akwa kuma macinwo arĩa macinirwo aya angĩ makĩhũrwo rithathi wĩra nĩ ndatigire wĩra. Na njĩraga ndĩroria njata atĩrĩrĩ ũngĩenda gwĩtĩkia nĩ ndatigire wĩra marathikire Njenga wa Karume ndĩrakira Mĩcũkĩ ndĩrakira Olenti Mama no ũrathikirwo last week na rĩa milioni 1.2 mau ndĩrakirĩrĩria ngoretwo ngĩthiĩ hathara ngona ũcio nĩ wĩra no ngomĩrĩria. Arĩ maĩ monoku Murori wa Njata tabarĩra nĩ gĩthimo kĩa mũhũ tũgũcokereria rĩu twĩ na bwana John Kĩbĩra na thaa ici etagwo Pastor Kĩbĩra. Ndũkagerie gũthenga tũgũthiĩ na mbere. Thank you Murori wa Njata nĩguo kũhe mwana ithu thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthimo kĩa mũhũ na njĩtagwo Martin wa Janeti. Tabarĩra ya gĩthimo kĩa mũhũ ndĩramĩkĩra kũndũ gwĩtagwo Kamukunji na gũkũ Kamukunji hena nduka ĩmwe njega mũno yendagia mathandũkũ mega mũno na nĩho tũkire na bwana John Kĩbĩra nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria atĩ wĩra ũrĩa arutaga nĩguo ũyũ na nĩ wĩra ũtarĩ mwega, wĩra wa kũiya mathandũkũ marĩa andũ marĩkia gũthikwo. Ngwĩciria wanaigua ng'ano nyingĩ ta icio twanaigua andũ nĩmathikwo ũgakora mathandũkũ matirĩ ho ũkaigua atĩ mũndũ mũna nĩ arathikirwo athikũrio gũtinamenyeka ithandũkũ rĩathiĩ kũ. Ũmwe wao arĩa manaruta wĩra ũcio nĩ arehumbũra akaiga wĩra ũcio anaruta we mwenyewe na nĩwaigua rũgano rwake na nĩ nĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na nĩwakĩigua maũndũ marĩa ahĩtũkĩire. Bwana John Kĩbĩra no tũrathiĩ wega na ngwĩciria eroreri a Njata nĩ makenete mũno na nĩ ũrakĩmera na kumbũra nĩ kwega mũno na nĩ wega nginya gũtara nginya anake arĩa marutaga tũmawĩra tũrimũ ũguo. Kona mũndũ arathiĩ akagũtha mũndũ ngundi akamũtunya igoti ta rĩrĩ, kona mũndũ arathiĩ akagũtha mũndũ ngundi akamũtunya thimũ na mũndũ ta ũcio rĩ thimũ nĩ ya ciringi 200. Rĩu we ũtuta wĩra wa millions na Ngai nĩ mwega nĩ akũhonokirie kũu
tondå nä andå må gwanja makuä te we å gatigara niguo å guo wä na history njega må no ä no å ratå he må thenya wa å må thä niguo tå ngä coka history ya harä a thutha rä anake acio aku makuire rä anake må gwanja rä å iguaga atia na makuire marä ehia ngoro yakwa nä igua ä kä ndå gä tagwo na ngaigua ndä na kä ndå gä tagwo må rigo na nä kä o må rigo å rä a ngoragwo naguo ä nä ndä rutagä ra må no maita maingä kumagaria ndå mä rä ri ä no macagi-inä na makurusedi-inä kuonia andå atä rä rä må nä acenjie må tå rä re he må ndå å raia tha ici akona ta igä te må no kana te må ndå rume må no ngamonia atä rä rä kamacenjia na akamathondeka magatuä ka andå na nä kä o njä raga anake arä a maraia atä rä rä matige kuona tarä itherå kuiya ithandå kå tarä gå tuä ka å kaga kuiya mathandå kå ta maya nä wä ra må ritå na nä wä ra ndacirä tie må no kawä kä ra kä ndå gä tagwo to ti andå aingä mangä korwo magä ciria atä ithandå kå rä rä no rä thiä rĩendio na rä coke nduka-inä niguo ti andå aingä mangä korwo mena mentality ta rä u no rĩendio 300,000 na rĩrehwo na 200,000 no kå ringana na idea ciakwa iria ndarutä te na ngä include anake wä ra-inä å cio magä coka makä å ragwo nä ho ngoragwo ndä na kä ndå gä tagwo ruo rwa kwä ra anake atä rä rä we can deliver to change not macenjie na matuä ke andå wega mangä tuä ka kä rå ra kä ana kega na anake acio tarä u makuire rä nä marä na mä ciao anake ciothe nä marä na atumia na nä marä na ciana å må thä å yå ä njemagia na atumia cio na atumia kanda icio na ciana ciao ngaigua ndä na kä ha ndona må ndå å yå ndaririkana å rä a nä njoroge å rä a må tumia wa njoroge å rä a nä mwana wa njoroge rä u ona makä ngeithia ngaigua ndä na kä å ndå kä rä a gäkanjokerera nä kä o ngoretwo ngä hunjä ria nake kå mera matige kå iya tondå niä ndanageria na ngå ria atä rä bwana John Kibira tarä u tå nä waigaga tarä tuge ithandå kå rä rä ya 150 nä guo twä rire na kwä na ithandå kå rä a 150 mbeca icio rä å ngä twä ra nä kä wekire nacio kä nene ngwä reke nyambe njuge na ndarä rie må ndå å rä a å reciria kå iya atä rä rä gå tirä wa matä ni gå tirä må ici må tongu må ndå wothe å reciria kå iya gå tirä må ici ona å mwe må tongu tondå aici arä a manaia mbia nyingä maiyaga mbeca icio no tondå nä makorwo na ingä rå cio macianangaga na å tukå å mwe kana matukå merä no nä ndahotete gwaka kanyå mba handå no na ndakanyå mba karä a ndakä te handå ndatiga wä ra å yå ndarorire arä a twarä nao ngiona å rä a mekwo na tondå ndathiä mathiko maingä må no ngä igua aca nginya nyå mba ä yo ngä ona hatirä bata njikare nayo ngä meheana thukuru-inä wa ciana cia ndigwa ngä ona kaba ndigä nyå mba ä yo ndakä te ngai nä akandeithia na njä ra yake å guo nyå mba ä rä a wakire na wä ra å cio nä wamä heanire ndaheanire thukuru-inä wa ciana cia ndigwa tondå ndorire nyå mba ä yo ngä ona atä rä rä na ngä tarirwo nä pastor Paul Kuria akä njä take ngä tondå ni ndahoirwo nä pastor Kuria ndaritiga wä ici å yå pastor Kuria nä we wanyitire akä njä ra John å ka haha na nä getha ngå rathime no tuä ke må ndå mwega å ngeriria kiugo kä a ngai no tuä ke må ndå å gä kana na andå a ngai indo ciothe iria wanagä itarä njega ona nguire ndarutaga andå acio kaba å rehe tå cicine ngä twarä ra pastor Kuria kanitha-inä akiuga ici nguo iria itarä njega nä gå cina tå gå cina na tå gä ka igongona inene må no kå rä a Joy Center gä thå rai tå gä cina nguo icio na ingä tå kä he arä a matangä hota tå rore kå njä ra atä rä rä mwathiaga må karuta nginya andå acio nguo gå tirä kä ndå atigagä rwo må ndå å cio atunywo ithandå kå wakora må ndå ä ithandå kå tarä rä å koraga thuti ä rä ä kä rä te ti teno wä kä rä te kana niä thuti nä ya ngiri kä baå kä ratå nä kä a ngiri 8 tha ä kä rä two teno ya ngiri 7 rä u niä ndathomete mandä ko ngaigithä rania mandä ko tondå mandä ko maugaga atä rä thä inä wa kä ambä rä ria må ndå okire gå kå thä atarä kä ndå na agacoka atarä kä ndå na nä kä o ndakiugaga atä rä rä oitha nä thuti ngamwä tia kä ratå ngamwä tia ngamwä ra wecoka å tarä ta å rä a baba aragä athana mawengai John Kibira mawengai nä agakuohera atä må ndå okire atarä kä ndå nä guo ndimbire yugaga na må ndå å cio athiä kuona nguo cia gorogorogoro niä gå tirä kä o ndamå tigagä ra å karä ra rä ithari å kona nä ciakä ni ndahingagia wendo wa Jehova atä wokire å tarä kä ndå na reke ngå cokie å tarä ta å rä a baba arakiuga na by the way nä ndå wa gå buata kiugo kä a ngai må no nä ngwä coka nä kä o ngai ahonokirie rä a må thia å ngä twä ra bwana John Kibira å ngä twä ra tha ici nä wä ra å rä kå rä u watigana wä ra å cio rä nä wä ra å rä kå wacokire å kä erera niä ndatiga wä ra å yå na ngä nyitwo nä pastor Paul Kuria na akä njiga må thä wake akenjia kå ndeithia na meciria mangä magenie thutha wa mä aka ta ä rä tatå pastor JJ nake akä njoya nake akä thondeka ningä meciria kumagia hä ndä ä yo ngä tå mä ra gå ici å rä a ndatå raga njiraga wa tå buri ngä å tua taitå wa kiugo kä a mwathani ngandä ka ibuku rä tagwo most wanted grave rob yo rä a ndarutaga wä ici wa matå buri rä u ngakorwo ngä thiä ngä hunjagä ria andå ngä meraga atä rä rä ngai arutaga må ndå kå ndå kå raihu ndarä wä ra-inä å yå ngä tiga
ngehanoka riu na mundu aigua ni mai niwe John Kibira uria uya mathandu kwi akona nima mwana adokera magarukite ni ngiri nyingi moka ni mapasta aikorwo niwe nenda cia kugaruruka niguo to uri kuri nana kiki magarukite nundu waku anake ngiri nyingi ona moke maka njira pasta to gwika atia tondu koragwo ha Nairobi ha UTC niho hujagiria andu ngari cia guthii na Kajiado ngari cia guthii na Manga koragwo ha riu anake ingi moka makanjira pasta aikorwo niwe watigire wici to uyu niki nie njikaga ona ni kugaruruka okay mundu gwitwo Gibira ni kuri wira urutagwo mundu akaiguaga wira ucio na utigaga akaiguaga hena kiundu araigua na ku thiini wa kana hena undu araigua hihi weri no iguaga he thamiri ciaku taru gwathia ukaruta mundu muku kamutigania hau uguo ukaruta ugeka maundu mau no iguaga kiundu kiu kae no iguaga he undu iguaga undu njikaga itendaga kuona ingigura ngatheti ndithomaga mbica cia mathiko ndindaga guciona itiga kundirikania reform tondu ingihitia njoneke mathiko-ini he muthenya njira guthina handu wetagwo Kiruguya o hetukite uguo ni gwetuko ndahetukaga kumbe mochari hau ngiona andu makindora ucio ni Kibira riu ingioka mathiko andu mathiko mo matingithigiko mane mama kayokire no ni nyendaga njogie mentutidi andu atiriri manyonaga matieko makaga atiri ndacenjirie na ngigaruruka na riu njihunjagia ciugo cia mwathani no ndumagira taitwa atiriri ndari muici na gatagati wa wici uyu Ngai akirehe kindu thiini wakwa na kindu kiu nikio gwa kumurithia mutige waganu ria mwina okay tugithie tondu ni tutera kinya ni turicera kinya tufuri ni turia mwathiaga mugathi kuri andu mugeka atia no nyire kumenya atiriri taru we tawe mundu gwitwo John Kibira wendaga hena change ureciria ati hena future ya ureciria ati horo wigi anakere hihi ungiciria no makorwo no maraiya mathandu kugithemba kiu waiyaga kana ni mareka ni maraiya na miciga kana ni maranyua kinya bangi tari mareka atia tondu ni njui indo ta imwe ta icio imwe toko ni uhitukiire ungena kumera atia nie ingenda kwira na kiria magucagia bangi na thigara na aria maiyaga na aria mararuta wici ati gutire muici ungiteithia na gutire muici ungiguna na hagikinya he mundu ungikorwo ina meciria makwenda kuiya ni atige tondu wici ndutigwiciria he muici ureteithia ngacoka ngauga atiriri o uku Nairobi ni ngwenda gwetha kaubici nigetha njige anake mundu wina mucinga handu na no wende gutiga agoka haha akanjira John nindiraiyaga na thirikari atiriri ni mabati makaprejera anake atiriri ati we wina mucinga tucokerie mucinga ucio tukunengere 200,000 magicokerio micinga mingi muno ira thirikari uguo ngera thirikari ati we hau thigari murenda micinga taegerai o mundu wothe wina mucinga acokere he kuheo 200,000 na we uniforma we uramenya no mundu wina mucinga utwire ni ng'ani wina mucinga tukunengera 100,000 thirikari ingirogota micinga mingi muno ihetukire he murutanie ati ingetie na kira ndengi mahunjiria ati we wina mucinga na no wende gucokia cokia tukuhembia okay no nyere kumenya ati mundu Kibira ni kuri anake mahuthagira bangi makanywa bangi na hihi no hote kumera bangi wiro rutaga bangi rutaga ni bangi no ni ngoretwo ngigucia ihinda raihu na ni ngoretwo ngigucia bangi tondu wa wira ucio tondu wa kuheria maroho maya mundu agucagia bangi nigetha roho ucio ndukaye guka bangi ti njuru no bangi uru wayo na wega wayo ni njui na njira ino mwanake we thukuru kana mwanake utari wira angihitie agucie bangi mentality yake ya mutwe ni gukira yukagira na nikio ngithi handu ta stage ukore mwanake uria ugucagia bangi no uria nyuaga njohi wa bangi chap chap no wa njohi ni kugimaga koguo bangi hindi ria warikia kunyua na wi mundu haindo meciria maria ya gutwarira kwanje wika maundu manene maundu utari namo riu ukoraga mundu ni anyuicirie bangi ni atemanganire tondu ni aguruka twi hamwe lakini no andu ingi Kenya ni aria nyonete makigucia bangi kuri ithakame itikagira thiini wayo na kuri iregaga thiini wayo koguo ndiramera makagucie aca ndawa cia kulevya ti njega no ni ndaunda na kuri ungitumira nigetha rute wira ta uyu ni ikoretwo cikioya meciria manake magakorwo me beyond gwiciria eroni marakigua na hereno ateithio marateithika thiini wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ twĩna mũndũ wĩtwo John Kibira na John Kibira nĩ akĩrĩ mũici woma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na iyaga mathandũkũ mahoro na kũndũ hau ma reke ngwĩre
wa Martin gucenjia ndacenjirie na ngigaruka na menyithia mwimero wa Njata atiriri we wikaraga Nairobi ino tondu wa Ngai kuhonokia miaka 14 ni ndirarugama MCA wa Nairobi ino ni ndirarugama Central Ward na ndina ma Ngai uria wandutire wira-ini uyu wa kuiya itura riri akamukunji itura riri Nairobi Central Ward ni ndirarugama ndi MCA nigetha riri aicere meirie no yakamukunji aicia me CBD ino moke ndimonie atiriri Ngai ni acenjagia andu na akamatu andu na nigetha manjaga DMCA aria mena micinga mayehaga obici gwakwa mundu renda kuhonoka na atige waganu arehaga obici kwa John wow kiuno kiega nigetha metikie ni wacenjirie he mathanduku gutaratarite no macokereri ingi nigetha metikie ni ndimeraga atiriri kuhonoka ni ndahonokire na wira ni ndatigire tondu utaguthi kuraihu ithanduku tarirwo na hai ndungiruta andu keno tari na kuma 2020 ithanduku ri ndungiruta tari na 100 na mati magoro mani mariona na example tariu nginya ria ithanduku ria Kaiseri ria rutirwo nduka-ini ino ogionaga na ngiumiriria mundu wenje tojenga wa Karume arathikwo ndirakira Kaiseri ariho na ria Kaiseri rioho na no ndirakira yani mathanduku magoro magithike undi mama arathikwo ndiraiganira riu ni ngoretwo yani makoretwo magichomuria arathikwo yani makoretwo magithika andu ingi no riu no mathikwo ngakorwo ngiumiriria mathero macio kiro gwika murori wa Njata na wikara hau tuthie na mbere na kurora tabarire no turicenjia gibira kundu gwitwo tufuri ni hihi turi anathie koguo ndukagiri guthega na tugukorwo tukirorera maundu mothe thiini wa tabariri-ini ya githima kia muoyo na tutanarikia ri ni tondu ndia no tuguthie uguo tuthiite gututwerethega tufuri tumenyete atia namba ciaku cia thimu ni wega mwiroreri wa Njata we wi haria ungienda kuhonoka ungienda gucenjia ungienda kuna ibuku riakwa ungienda CD uhurire namba ino ya thimu imwe ithano maita matatu 78 ati 0728 155 78 thank you ngeithagia na Ngai amurani ni uko wantagifira na mukorwo agiguteithia tukagiri gutheka tabarira githima kia moto thiburikia hanini tucokeri ori thank you murori wa Njata ni gukora hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na rĩu ndĩ na mwene nduka ĩno ũrĩa ũtũheire haha nĩgetha twaina gĩbĩra na thank you mũndũ wa Ngai nĩ gũtwa gũtũhe nduka ĩno yaku na gũkorwo na indo njega cia eroreri a Njata TV na nĩ njũĩ gĩbĩra rĩu haha na gũgĩũka na ngwenda ũtwerethere ũtwĩre atĩrĩrĩ ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre wĩĩtaga atĩ haha ũguo nduka-inĩ ĩno na wethere mwĩroreri Kamukunji ni ha ucoke utwire atiriri maundu mau tondu we mwendia wa mathanduku maya ri kana story icio wanaigua kana wanatugana na maruta mau andu magoka magakwira ihi ithuĩ turagũra ithanduku hana andu makurire makura ithanduku itu nĩrĩreirwo tondu we mwendia karibu sana asante muthikiriria wa Njata yes nie marietwa njĩtagwo Joseph Mbabu ndutaga wĩra na kampuni ya Royal Mantemo Funeral Services na nĩ njikarĩte makĩria ma mĩaka 7 na maundu macio waigua makiuga kĩbĩra kiuga nĩ maundu mama tondu nĩ gwokaga handũ magoka makauga maragũrire ithanduku rĩa goro na rĩiwo mokaga makĩroraga mone kana ithanduku rĩu nĩ makũrĩkora ha na itware na challenges nyingĩ mũno tondu mathanduku macio metwendagia mathanduku ma goro mationaga agũri tondu mũndũ auga atwagũra rĩ nĩ rĩgũthi kumbũrio rĩu twakoraga na challenges nyingĩ mũno kũgeria convince customer kũmonereria atĩ ithanduku rĩu rĩtigũthiĩ nĩ magatũria magwĩka atĩa ithuĩ nĩ twamaherecaga tũkamera makorogere nĩ maugare matirĩ na mbia cia gũkorogera no ũndũ ũcio wakoragwo wĩ mũritũ mũno ũndũ ũcio by the way wakoragwo wĩ mũritũ mũno ũgwĩra gũtuĩra nĩ ũndũ ũkoretwo kuo rĩu ũndũ ũcio nĩ wakoragwo kuo tene no rĩu nĩ wathirire kuma kĩbĩra tagatha nĩ onokire tũtirĩ twaigua ũndũ ta ũcio no nĩ twakoragwo na challenges nyingĩ mũno gũkũrĩa convince customers imagũre ithandũkũ rĩa goro mũndũ moka makauga mũndũ wao nĩ wa goro marenda kũmũthikana ithandũkũ ta rĩrĩ rĩa goro no kũgeria kũmonereria atĩ magũre mauga aca rĩrĩ nĩ rĩkumbũrio tondũ rĩrĩ akĩria mbia no kamĩtĩ yao maigua matanjĩte kũgũra ithandũkũ rĩa 150 no marenda mena wendi ũcio no na maretigira ĩni rĩu wetawe rĩ wanakorwo hihi nĩ wendia ithandũkũ ũkaigua nĩ rĩirwo
maita maingi muno maita maingi muno niyo ona andu mokaga guturi kana itura gora ithanduku tukamera acha ithuĩ wĩra ũcio tũtirutaga biũ ũcio ndĩna ũira ũcio tene rĩ andũ nĩ mokaga magaturia ithanduku kana nĩ tũrenda kũgũra ithanduku rĩa moka ũria mwene ha magaturia ithanduku rĩa ndirũ tũrenda kwendia tukamera acha wĩra ũcio ithuĩ tũtirutaga uguo mwana igua mwana kĩao gakamwĩra twĩna ithanduku rĩhana nĩ mũkũgũra ithuĩ tukamera acha wĩra ũcio tũtirutaga no tene gũtiathondekaga mathanduku maingĩ tene gũtiarĩ na nduka nyingĩ cia mathanduku uguo no tuge gwĩka ũguo tene tondũ gũtiarĩ na nduka nyingĩ gũtiarĩ na nduka nyingĩ ciendagio na twagĩrĩire gũchunguza mũno tũkaigua nĩ kwa mwĩndĩ no tũtirĩ twamenya mwĩndĩ ũcio nginya rĩu tũtirĩ twamenya mwĩndĩ ũcio wendagĩrio mathanduku mauga maratwara kwa mwĩndĩ no tũtirĩ twamenya mwĩndĩ ũcio watwaragĩrwo mathanduku rĩu weta weri ũngĩenda kwĩra andũ acio mekaga ũguo na hina mũndũ mwanake angĩciria gwĩka maũndũ ta mau ũngĩmwĩra atĩ wĩta wĩra ũcio ti mwega wĩna wĩra waku haha no mere atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa marutaga ti wĩra mwega ũngĩenda kũmera atĩa wĩra ũcio ti mwega ũcio wa mathanduku rĩ kaba mũndũ akaruta wĩra ũngĩ no wĩra ũcio ti mwega by the way gũthi kumbũria mũndũ tondũ ai mũtumia ũmwe okire agĩtwĩra mũndũ wao ai igũrũ tũmwethere ithanduku rĩa bei nini na tũthiĩ tũkamũthikĩre mũndũ ũcio ithuĩ tũkĩrega no ũndũ ũcio warĩ na nini mũno kĩingĩ mũno by the way no nĩ magũrire ithanduku no macũire bara cia gũthiĩ gũthika mũndũ wao no wega gũkĩmenya rĩu ta inyuĩ wĩra wanyu challenge ciaguo rĩ nĩ atĩa ũkoragwo challenge cianyu cikoragwo ihana atĩa thĩinĩ wa wĩra wanyu wĩra ũyũ no we ona rĩmwe ona aende rĩmwe tugaga wĩra wĩ thĩ mũno tondũ wiki ĩkĩnjaga kona wiki rĩmwe nĩ mwathiĩ maita merĩ mathatũ kana customer matiroka andũ aingĩ no nĩ twereagwa no andũ mokaga magatũria kana nĩ kwega tũkamera aca no ona tawe ona ingĩthiĩ mũciĩ mũtumia anjũrie kaũndũ nĩ arenda mbeca na mwĩra ti kwega nĩgeragĩre makamwĩra ti kwega rĩu rĩ niĩ nĩ hoyaga ngera mwathani ririkana wĩra wakwa njata ĩthereme customer ciũke rĩu inyuĩ mwatua kũhoya rĩ mũhoyaga Martin ehere Martin wĩra ũyũ nĩ tongĩ nĩ kama kazi ingine ya kawaida tu tuge nĩ ta wĩra wa kawaida tu ũyũ no nginya wĩra Ngai agũteithie nĩguo wone onawe ũguo rĩu mahoya manyu nĩ kwĩra mwathani andũ matirathiĩ aruta wĩra wake rĩu mũiguaga rĩrĩa gũtarĩ na wĩra rĩ rĩu mũkahoya Ngai mũkaiga mathandũkũ nĩ matirĩire mũno nĩ tuga enyewe no tugaga no lakini oigua ti wendi witũ rĩ nĩ tugaga wĩra wĩ thĩ rĩu ũngĩenda kuga rĩu rĩ turia atĩ rĩu andũ kũrĩ tũrona nĩ arĩa 50 kuna ithandũkũ rĩa ngiri rĩrĩa mbeca cigana rĩrĩa rĩthĩ nĩ rĩa ngiri 15 ithandũkũ rĩ ngiri 15 na rĩu rĩ ũngĩenda kwĩra customer cianyu atĩa ũrĩa ingĩenda kwĩra customer rĩ matige gwĩtigĩra tene nĩ rĩokoiagwo mathandũkũ rĩu atira mũndũ iye ona wenda kũgũra ithandũkũ rĩa ngiri 150 ndũgetigĩre biũ maũndũ nĩ magerire rĩu kĩbera tondũ nĩ atangatha waci nĩ woiaga mathandũkũ rĩ rĩu maũndũ nĩ magerire rĩu atirĩ mũndũ ũngĩũka kũiya ithandũkũ na magũre ithandũkũ tu matikaigue waci rĩu mũtwaraga kũ kana hihi nĩ andũ mokaga haha ithuĩ twetagĩrĩra customer haha customer mokaga mũndũ oka na maũndũ make okaga tũtarĩria tũkamwĩra ithandũkũ nĩ rĩa mbia na rĩu nĩ kũbagĩni tũkabagĩni no kwĩ mbia cia mũico tũtiendaga gũkĩria hau na rĩu ũkĩmerĩra harĩa mangĩũka haha Royal Mantemo Funeral Services ithuĩ nĩ tũkoragwo na services njega tondũ ngari citũ nĩ tũkoragwo na ngari cia gũkua mwĩrĩ ngari ĩkuaga andũ 10 tũkoragwo na mbathi ĩkuaga andũ 50 na mbathi nĩ ĩkoragwo na capacity ya ngari ĩyo ĩna andũ 50 rĩ nĩ ĩkoragwo na hema nĩ tũkoragwo na macini ya gũikũrũkia na nĩ tũkoragwo na public address na ithuĩ tũtiarakishaga customer tũthiaga tũgeterera marĩkia mathiko tũkaheo andũ arĩa magacoka tũkamacokio harĩa twĩranĩire wĩigũ nĩ town center kana kamũkũnju tũkamadrop rĩu mũndũ nĩ wega tondũ nĩ twĩtĩkĩririe gũka na gĩkĩra twarĩrie mathandũkũ-inĩ maya maku heana namba cia thimũ nĩgetha customer ĩngĩthiĩ ũguo mone mwao nĩ ehera harĩ no moke magũre mathandũkũ ha original na mathandũkũ mena security njega na andũ mena maratĩa andũ biũ ithuĩ namba citũ rĩ ũngĩenda cia Royal Mantemo Funeral Services 0723 50 6308 no ngwea namba ĩngĩ ona yakwa 0722 28 56 39 ona igua ti kwenda gwitũ
no ko to kwera kwanyu no wira urothi wira ni wira no uri othi ngai ni ugiteithia no ndo megukiagira thank you muno akena muno asante ndo Njata na gwika maundu mega na uthina bena kwirora Njata asante na Njata irehaga maruta mau magateithia andu mateithia roreri Njata rotherema kibirari uguo andu makamenya ni kuri ngai ucenjagia maundu riu uguo kibiraria ari mwana kibira wacenjio ari mwitu wera wacenjio e mutumia hara wacenjio na makamenya atiriri andu makoma imite kundu kuraihu na kibirari rĩu tũtera mũnene mũno na wĩra ũcio rĩ ti wĩra mwega na gũti wĩra mwĩtĩkĩrĩku no nĩ acokia gĩcenjio gĩtarũ ya ati mama ndakwĩra itharũkũ twa yokire kũgĩrwo ha arĩ oki nĩ ũrĩ kũngĩ nĩ na ra JJ Kamotho oya na ra Kamotho rĩu umĩte ha rĩagũrirwo ha wakĩigua mwĩroreri haha nĩ handũ hakoragwo na wĩra mwega ndũkari gũthenga tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo nĩyo ihana uguo na maundu maikarite uguo na no tuguthi na mbere na gukurehera maundu mega na ndukageragie guthenga thini wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ni nani njĩtagwo Martin wa Janet kĩa muoyo hamwe na kwa Njata TV thank you muno bwana Gathuru na tucokerie editing witu kuria Anniversary Towers etagwo Roba gira kurathima ngano wĩra mwega mũrutaga mũrĩ kuria Anniversary Towers thini wa Njata TV utheri wa rũneno ni tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ni nani njĩtagwo Martin wa Janet no thina mbere na kwirorera maundu mega ta maya turakurehera thini wa tabarĩra-inĩ citũ cia Njata TV utheri wa rũrĩrĩ. Kwaherini. Thank you.